Itulia kĩeha rĩũmbĩte gĩcigo-inĩ kĩa Maraka taũni-inĩ ya Webuye thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkua mũtino-inĩ ũrĩa ũrahanĩkĩire kĩganda-inĩ gĩa pan paper. Kũringana na arĩa mararutaga wĩra hamwe na Njori Mokoth arĩ wĩra-inĩ wake ta mũtugo nĩrĩa agucirio nĩ macini na ĩkĩmũhihinya ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Mokoth alikuwa anafanya kazi hapo kwa waenda na kwa bahati mbaya mashini ilimchukua ikamfinya ikamjeruhi ndiposa akakufa hapo kwa mashini. Alikuwa amefanya nini? Amenyongwa na masini. Nilitamani nifike huko lakini walinisinda. Wakakataa siwezi nikafika huko. Ona thengia wa mutino ũyũ kũhanĩka kĩganda gĩkĩ kĩrerĩkana gũtirĩ riboti oro yothe kĩrutĩte kũrĩ famĩlĩ ya Okoth ya gũtarĩria ũrĩa arakuire. Sijaona hata watu wa pani, hata vile alikufa vile walikuwa wanatoka na yeye, waliniacha tu kwa pan paper. We cannot talk to the management. Even the owner is not accessible. Today you can see us brought the body here and we don't know the future. Aruti a wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ maroiga gũtirĩ mũndũ ũkoretwo akĩrũmbũyania na aruti a wĩra ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ maikare mĩtũrĩre ya thĩna thengia wa gũkorwo marutĩte wĩra kuo kwa ihinda iraya. They are not even given sick leave. Hakuna mahali wanaenda leave. Ukichukua siku moja hiyo ni kama absent. Nafanya kama mabusi. Please speed up through the minister industries so that our people can be paid. They can do other business, those who want to do business, those who want to do farming, those who have some arrears from the creditors, they can pay off. Na rĩu famĩlĩ ya Okoth ĩrenda kambuni ĩno ĩmateithĩrĩrie mĩbango-inĩ ya mathiko ma mwendwa wao. Bwana yangu alisema angetoka kitambo kwa factory, lakini anajua pesa yake iko huko ndani. Alisema hawezi kwenda nyumbani kama hajapata pesa yake. Mimi sijui pali yenye nitaanzia. Maafitha borithi gĩcigo-inĩ kĩa Webuye nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Okoth. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Webuye wa Macharia.